cia hego iria ikora riari ringi niguo ingionire kibaketi kiu kiria ro niki mundu agirwo korwa kirora nigetha amenye ati uga ni kuri wa urimi wa ng'ombe na urimi wa iria aya nyitirora uguo tugithi na mbere noega nawe korwo kinjira mathina maria koretwo kigerera thini wa urimi wa iria kana thini urimi wa ng'ombe ndiamenya which no ni tugukorwo tukikirwo ni bwana gitao no mbere ne ndira gukuririkania uhoro wigie Jamii Pishori Rise niguo muceri uria wihotaneire na ni urutaga muceri mwega wina mutarariko mwega muceri uyu ndonyitanaga umaga kamwe ino tingi ba mucere ni mucere watu akuga ni raruga mucere wiciri uhoro wigie Jamii Pishori Rise ali urarugira familia yaku mucere kana pilau agutherukio kana mucere fry Jamii Pishori Rise ndoge guconora uyu ni mucere ukuritio no gekirwo bagitine kuma mwena kana ni murimi kuma Mwea naguo ni fresh na top quality na riu ukendera mabura maya watu agwiciria cia mucere ti ungi ni mucere wa Jamii Pishori Rise ni makwete offer ukuria riu wathi Naivas supermarket yoro yothe wagura kilo imwe ya mucere urendio 250 yadwa magana matatu kilo igere ni 490 yadwa 590 kilo ithano ni ciringi ngiri kilo ithano ni magana kenda ma 999 hado ha ciringi ngiri imwe na magana matano ukahonokia ngiri magana ciringi magana mana ma 51 ugere utuka stockist kana gwetia stock kana gwetia mucere horera Alex wa Jamii Pishori Rise kwetokera 0700 081 115 0700 081 Jamii pia Mwea Pishori Rise wa Kwale begins dina kiuria ni tondu negwiragira kiheo oro muthenya na nigetha wihotanire no nginya gicokia kiuria ni muthemba uriku wa irio ungeruga ukihuthira mucere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rise ni muthemba uriku wa irio ungeruga ukihuthira mucere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rise ni kwicukira 0791084724 0791084724 ni ya WhatsApp wandike ritwa ku kuria ukiri na kirio kwihotanira ukwenda gigukinyira na njira hana atia turathira mbere kwaraniria mundu gwitwo gitao iguru regie urimi wa kedwite dio kadwite mahiu tondu ni turuga tukagania kurima ng'ombe kurima iria na wicirie kana ni nyama urakirima kana ni atia na ungimenya atia ni fighter urathondeka kana ni atia wagirwo kurugika na wagirwo kubanga wira waku atia nigetha umenye ni wira ini uri noti gutindaga ti gutindika no mina sukuma tu okay thank you Maina gucokio thutha hanini ngwiri atiriri aiko turenda gwiciria uhoro wa urimi wa iria ta biashara ri no nginya twambe turania atiriri biashara niki nigetha tuhote ku divine kana ku define tugi atiriri ndi urimi-ini wa biashara ni ya iria biashara ri ikoragwo wendia no guri wa indo ngoro iguthondeka profit so ngoro hindi ciothe i profit ri iyo niyo defineaga what is a business okay so riria murimi egwikora ni ararima indo ciake ri na ndarongoreria profit menyo se ndari biashara-ini okay biashara ya undu ungi na gucokia thutha njugi atiriri kwambagiriria uhoro wa urimi ri he maundu maingi mokaga metagwo agriculture ni ingirite arimi thiini hakiri-ini ciao magakorwo tu ababa aitu amwe especially thiini wa urimi wa ng'ombe ri bata ni mundu aige kagombe gake na gatwika so sentimental ati andu ngenda kinya gukendia ugukaiga hau tu wona geo kagombe no ugekora atiriri ndararora ariga biashara-ini ya iria no ndararora atiriri kagombe gaka ri ni karamuria handu akorwo wega niko karamurora we ni kwararora ng'ombe riu tuko uguo na handu ha ng'ombe murore ni uramirora koguo kire giothe arahuthira araruta muhuko wake yes arahuthira indo ciake na ng'ombe yo no ng'ombe yo ndiramurora hanini ndingimwandikira mundu wa wira ndingimugurira irio ndingimuriha thitima nowe maundu mothe ng'ombe rwarire no nginya aricoka muhuko nigetha amirore riu kayuria atiriri karu igite ongi wega ni ng'ombe igite mundu wega kana mundu igite ng'ombe wega na ku nikio kiuria kiria murimi kana andu aingi mateciragia kana matecuranagia uhoro wa undu ucio na njuge ni tondu wa continuous development ri ni gukite kiundu kiretwo
gwitwo horo wa agri business na agripreneurship na uhoro ucio ni ukite ukageria guteithia guthomithia arimi na njira nene uhoro wa kuma thiini wa agriculture kana okurima tu matuike agri business kana agripreneurs andu aria mararima na akiri ciao si biashara-ini tondu biashara he factory mundu gunukura thiini wa biashara one of the factors ikoragwo thiini wa biashara one ni kindu gitagwo buying price na buying price ri hau ni horora product yaku na input citu thiini wa urimi wa iria ri ni tukoragwo na indo twitaga irio cia ng'ombe na ni kire gituma ngwire he tofauti wa urimi wa nyama na urimi wa irio wa iria ri ni ati inputs cia dairy ti undu umwe na inputs cia beef farming so ugekora murimi kiria kwa akirongoreria muno okora urimi-ini wa iria ri hindo ciroragwo muno ta protein na energy thiini wa irio cia ng'ombe irenda gukamwo iria so akakora kirongoria maundu ta macio guo as opposed ta mundu rarima beef farming kana rarima ng'ombe cia nyama na tondu hatenda kurora horo wa iria ri tuko tukirora toni atiriri ni ha murimi ateagira ikinya akinya ni horo wa urimi wa iria wa mbere ni horo wa inputs that is the cost of production na ithui ta Murang'a county ri twina kioneki ria ndakuhutirie ndakwa ni turambire kioneki gitu kiega awa guru ni mukulima bora mukulima uyu bora ri nigetha tumwite mukulima bora ri turamwita ni tondu wa riri turenda kumucenjia hakiri ciake tumuthomithie uhoro wa gukorwo akirithia ng'ombe ciake cia iria ta biashara taru kindu kia mbere Maina ungirora ri ithomo ria cikoretwo ciikuo ri cia andu aingi moka guthomithia arimi aitu ri kaingĩ ũkoraga ni andu aria marendia kindu fulani taru for example ko he murenda guthomithia murimi uhoro wa dairy mill ri okaga na meciria make uria dairy mill yake ihana nigetha oke erethe murimi uria eno njega nigetha agure yo atigerie ngi no ithuĩ turarongororia atiriri taru ni ria ndathomaga university ri tondekete urugamiri wa biashara na maundu mangiri ndiathomithirie ati ngathi kuruta biashara Safaricom kana koiria kana fegi nda empowerwo gikorwo ati ndiridi in environment kana biashara kana undu wothe ingithii ri am empowered ati no hote guthi kurugamirira kana gutwarithia biashara ona mbere nake murimi uyu ri tureta tumutu mukulima bora ati ni tukumuthomithia tumwire atiriri content ya irio cia ng'ombe ri yego no kuona protein ihana ati ti urore kambuni no uthi kugura kindu kiu uguo ri no urarora content ri ya energy ri ya irio cia ng'ombe ri iko ihana ati nigetha uthi kurora ri ndurarora na kambuni uyu urarora kiria kuringana kiria urenda akyo uraringithania makambuni matiganite na kiria urenda na kiria uyu urenda no ti tondu na ritwa ria kambuni ti ritwa ria kambuni uragura uyu kiria uragura ta murimi tondu uramenya wi urimi-ini wa ng'ombe cia iria number 2 ng'ombe ni kosi tofauti Maina tugire urimi wa iria ri no nginya gwakorwo kirora atiri taru nginya environment kwi ng'ombe ciduaga wega kundu fulani na kundu kingi ciduaga wega ugakora atiriri ni kwenda gwakorwo na mundu ramutara akamwira atiriri ng'ombe ici cia guku kwa ta Murang'a ri nigetha cikinye optimum production iria ri no ucihe dairy mill kiwango kana breed ino yaku ya ng'ombe ri ona ngimihe irio kiwango kiriku hereta ngehitukia production ya iria ukahe murimi ungi ari kuji compare na mundu ungi we biashara-ini ugekora atiriri tondu igua ng'ombe hihi for example ya kuruta githongori tondu ina capacity ya kuruta lita 35 iheagwo dairy mill kilo 20 ni example ndahuthira muthenya ri na kiaga ukahe yake mutikai uyo kugaga uhoro wayo akamitirira kilo 20 ati nigetha rute iria ririku na ndingiruta ugekora mundu uyu arathio hathara ati consider some factors gwicete jitikita batugire nigetha tugicokereria turania atiriri niki kingituma kamuti kaiga kwa ndakahe kilo 20 cia irio rucio kage kuhe lita 50 kana lita 20 cia iria na mundu yaha nyandarwa kana githunguri ahe yake ikoima renda tuthiga step kau tondu hau niho tuhitanagiria ngaigua ati ng'ombe ya ng'ania ri yumaga lita cigana ona ikaga ona nona ni ngatengerera kuhe yakwa kiu no ngona thutha thiku ithatu inyari ai mandiri rarehiria riri niki mundu agukorwo akirora tombe tukiria nigetha tugicokereria tuthira mbere gwitere tanga atwena bwana Gitau Kamau thiini wa studio citu turario horo wigie urimi uri biashara urimi urakuhe faita no ururaga ng'ombe kana ni ng'ombe we kuroraga no agetoro ni ng'ombe yo ni tondu wakirie kuheaga kana rimwe ni uragia kaingi ndu gitangiuka kagombe gaga kone mundu gathi okay tuikirie tucokererie
ndukava cimithambo. Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here? Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. This is AFCON, my friend. Everything is a competition. Everything. The family meets for AFCON 2025. To book your seat, dial *423# to get or stay connected to DSTV access for only 1,450 Kenya shillings or GoTV value for just 599 Kenya shillings. Live on SuperSport. Oya, gatho cia mwanya thengi muno makiria ni ndagicokereria turathie na mbere na gikiurania meri matatu mege mainie na urimi witu na tukuthondeka atia na nigetha wagirire tutanakinya guku kwa wantamu tutamu ri atenga muthenda wa karisi ri no nginya turiria by the way mwiroreri ona twarikia kuhura campaign na siasa ni irathirire nikigwa itararia muno siasa ndikero ndireka siasa ciana ku no twahura siasa iria tuhuraga ri tamaka no uriria tamaka no ine mwana no arienda rucio kwa sa rucio kwenda matike matanywa sai mai koma matahana tanie no rucini no urinywa sai kwa sa kuri andu angi matanginywa sai mutwe ni maturaga chaga ki riu ri twakurima mbeca ri tugwika atia turari murimi wa mbia riu ti mitikai na by the way bona gita mitikai niki yatumaga kugie na ng'ombe mitikai tondu kuri ona andu marimi na ng'ombe ng'ombe mutikai ni ng'ombe uriku ucio mutikai no ri kire gati ndiari mutikai ng'ombe njuru njuge ni riri tene biu ri ni kwagaragwo ng'ombe iria cingihota guikara thiini wa ria ria Afrika na gutiagite no horo wa kuria wa breeding kana gucenjia breed citu koguo ng'ombe icio igwa citu azebu imwe na cia tene ri nicio ciciaranite ugekora ruru yayo ri tondu horo wa iria ndwekirirwo muno ri bata ni ng'ombe hindu akoragwo ni bata ni ng'ombe riu no akoraga kagombe kau guo ri nako nigetiragia mirimu na nä kå gendetwo tene nä getiragia mä rimå nä kahota gå ikara ihinda inene to kwä ndä Afrika gå takorwo nginya na maä ng'ombe kå no ikara ihinda inene gatarä karanyua maä nä getiragia ndå gä kompea na ng'ombe cia thikå ici tondå nacio ng'ombe cia thikå ici nacio rä warora rä tå importete breed nyingä må no which na nä å ndå mwega tondå nä tårarora production tå kä te tå kä increase production o kahora tarä maina rä ukira thini wa strategic plan itu ri tureta mukulima bora ti ukulima bora mukulima tondu wariri ni murimi ti urimi tondu wariri if today urenda guthi guteithia kana urenda kuingira sector iria ri many players kana andu ingiri mukakurara ni urimi uriku kana ni mundu uri kurimite wega makamu base na
urimi no ongirora thiini wa economy itu ri taru tra produce around 250 million liters first quarter nigo tra produce te iria ritu ya 2025 no arora ri 80% ya iria riu ri contribute ni arimi aria mena ng'ombe between 1 and 3 no 80% of that so others are 20% no ngora thiini wa 80% iyo ri ni kunene tiriri acio ni arimi anini acio ngo tugiga 80% no tugere ni murimi uyu munini ni murimi uyu munini murimi uyu kagombe karia ni agekiri gakari niko turo wako karia na riu amakiuga thie Mombatha ndigire ng'ombe exactly riu wakora mundu macio ni mahana na riu thiu ta Murang'a kana bodi ya Murang'a ya iriari tungiakora murimi ucio ri na ni waingi na no igwire ta migunda ni anyihire thiku ici mundu akoragwo na kaziro grazing yo kandini tungirakora murimi ucio esa ni individual ta murimi ri tumu empower ri tumenya tungimuteithia ri noguo tungihota kuma irima-ini riri na tuigue ni twateithia murimi no wagwe tohoro wa mutikari thini wa strategic plan itu ri turoka turorete atiriri niki kingituma murimi uyu aime kuwa mutikai tha ici ni maimite mitikai-ini aingi mari na ng'ombe no ndirahota gukorwo cikio produce optimally si average taru nigo Kenya kwina ng'ombe nginya cia produce 50 liters a day ciekuo but it is because of the continuous improvement no ni ngiri what do you mean by this continuous improvement tuigatiriri ndirathire ndiraigua haria githunguri hena ng'ombe rau marita 30 ndirathie ndirakora ndirandikirwo karatathi ng'ombe eno iriaga irio ciganona ndirathie ndiraroka gwakwa na ndiragura irio icio ndiraherita 30 kana kilo 20 cia irio no ng'ombe yakwa ndina iria rio gitumi ni riri maina murimi uyu nigetha acenjie breed yake ri ndungithie urute murimi nathari umutware secondary agekigeranio kiungo no nginya murimi wa Murang'a etikire kana murimi wa kuria kungi etikire ekuru ng'ombe ciake si level fulani ri no nginya etikire athie a journey can a process ya athie a improve te ng'ombe ciake o kahora turu tuna department tukuko tukiguoria thini wa Murang'a county ya ukoro ya research and extension services ikro igitwiragia atiriri thini wa ng'ombe citu ri twina breed ihana atia then nigetha tukinye breed ya lita 25 tuge for example thaisi average itu ni lita 10 ri ng'ombe ria ciraruta ri nigetha ukinye lita 15 ri niki ukwenda no nginya uini breed na mbegu ire eguteithia ng'ombe cia ningi ndukahe ng'ombe yaku mbegu ya lita 35 ng'ombe ona ikue giciara tondu gete gukua mwana ucio tondu ng'ombe ina characteristics ciayo iria ciratuma yume iria lita 35 ku no nginya ukuritie hanini ti ati urimu ucenjetie Rome was not built in a day uga process it is a journey ucenjetie breed yaku o kahora as opposed tondu ningi ungithie ningi we ng'ombe ya lita 30 kuria ri ukiomirehe gwaku ri ririkana ona environment ni affectaga ng'ombe ni andu ingi magura ng'ombe kuyo ni agura ng'ombe ruta lita 40 no yakinya gwake ri o iria kurutaga kambia kumwita siri muroraga uguo arakama no matekira ikia ndirakinyeiria murimi akambia kurakara o hau ni atire ikinya ni tondu waki tondu nafuata the right process kuguo murimi ri it's issue of breeding ni very important thini wa production iria na thini wa biashara iria etikire agere through the process normal process athi a improve the breed yake o kahoro kahora niko turamita 5 year strategic plan tondu ng'ombe ri ni ciaraga ringi hakuhio mwaka rita rimwe the normal ka mundu e biashara iniri tondu he factors unu kwakirora wa mbere ni ng'ombe na yake araciara na ndairigana atia number 2 ng'ombe no yaciara ri iramuhe breed hana atia because you must improve every time number 3 ng'ombe na yaku nayo mirire ri iriaga quantity igana atia tondu no nginya murimi akoro agithima ng'ombe yakwa nigethe irute iria riri irutaga iria rigana atia kana maximum optimum production ya igana atia murimi no nginya kona knowledge iyo na ndangiruta kundu kungi no athomithirio no herirwo tondu mababa maitu ri matiathite thukuru andu ingi makoragwo gutiri mundu athite thukuru ya ndeire ni anini muno guthomithio horo wa ng'ombe koguo ri na niyo kaigi ukoraga andu ingi maritaya maina aingi mekoraga mathie maiga tugombe na mundu ucio aturite bengi agitara mbeca mundu ucio aturite ndoe kuri maniki no ni iga ng'ombe riu gukora atiriri mundu ucio within 5 years ri ng'ombe ni cirire pension yake yo yothe handu kore kibaibia handu harorwo ni ng'ombe ru no uracirora na kamusara kare ratigaritie to pension handu ng'ombe cimuheri ng'ombe nicio ciramuria cia muninukia cia kumuninukia gicagi after 5 years wakora mundu ucio he is disappointed ni athirire ni tondu waki ni agire kugia na basics
cio urimi wa ng'ombe so nikio turageria uria tungitwarana na murimi wa Murang'a tumuteithie gukura tondu ni tuthite kundu kungi tukakeririria tukona ria maragika na nigetha uhoro ucio wa ukuria wa ng'ombe na biashara ikorwe kuri taru ungirora thiini wa taru henya mwitagwo he factors ko sigithima ukuria wa iria kana formally taru teneri iria ritekirirwo muno tanu ukoragwo na formal na informal industries thini wa industry iria formal ni andu makoragwo makioya iria makaritwara thini wa processor rigakorwo rirathie process iria yagirire nacio na informal industry ni andu makamaga iria makenderia neighbor agi magakama magetengereria informal sector kuria thoko neyo nene muno taru kwira gwa tiriri thini wa bururi wa Kenya thaiciri we are doing around 5.2 billion liters in a year no rithia formal industry no 1 billion around 1 billion liters so thini wa formal sector so with that kirie yori so iria hota guthima iria rihota guthimika wega fiuri ni rithia thini wa formal sectors na thini wa formal sectors na hotithagia murimi ete gukorwo agikora thini wa biashara tondu mundu ni akorwo na matrix cia gwithima atiriri am I performing well or not mundu arehiria twamuriha taru aturehere ithu ta MCCU ri tumurihe thuru fengiri mundu cina ukora kimenya atiriri income yako igana atia na uhoro wa iria no ni ukora atiriri tondu murimi ena tumabata tuingi o muthenya ri uyu ureka uyu uniform industry ri endio muthe ciringi 50 akinuka eterwa andu hau kana aka 50 kana agetwo netirwo handu athia neana ciringi 50 at the end of the month ri ndekota gwika mathabu make ataranirie one kani athi hadhara kana athi hadhara so ni try encourage on arimi itu magire kuingira formal sectors nigetha mahoto gukora magithima income yao ihana atia na nigetha hoto agika mathabu make at the end of the month cost yakwa ya irio ni weno mahuthiro makwa mahano u murutwa wira ahano u kiria nyendiririo ndarutithania mathabu makwa ri ngono u he kaundu kangi arimi mekirirwo muno hakiri-ini ciao na negurire it's one of the key factors thini wa biashara but ti your main goal uhoro wa price ya iria price ya iria ri wikoraga niyo yekirirwo muno thini wa bururi witu na tongori itu wikira price ya iria muno no ni koraga atiriri kowe biashara tugire mu biashara wothe ri arongoragia profit na tukora atiriri why don't we start backward integration turi atiriri taru price ya iria ri kaingi edictatagwo ni kindu gitagwo demand and supply koguo ndungiga atiriri reke tu murimi wa iria agurirwo iria ciringi 50 no kinyi hau to no koraga thini wa na so many factors tu wina mutitagwo purchasing power parity taru mundu wa Nairobi thaiciri ni tondu wa economy ire mutindikite ri ni urakora ndaranyo iria ure kwagirira agaskip karia akanywa gaturungi aria kimekiraga iria o mikorogo na kekiri makanyihiria riu ugekora atiriri no ng'ombe no irima iria riria raigo ni kuma ugekora nayo iria raw milk production ya haica no uguri wa iria guku thoko-ini ri no wanyiha ugekora price ya iria ni agwa kuma gwe producer nona wiciri tukwendia iria ru ciringi 50 ri ukaremwo ni kwendia because of those factors so demand and supply niyo dictator no kile tungeta control koguo no uremwe control price ya iria umuthe ni kori kima 50 rucio ri kori kima 45 ogire kori kima 60 iyo no iko ikiremwe ni kuthimira murimi production kana profit yake no tungiro sokana thua turi atiriri tungihota kunyihia cost of product no tote control tuminyihire kana 10% tuge murimi atiriri maina ona ngedi iria yake ciringi 40 ri ana ndiye yake ciringi 45 ri no cost production yake yuma ciringi 20 ri akirite mundu uria tondu guthondeka profit ya ciringi 20 akirite mundu uria ukwenderia yake ciringi 60 no cost production yake yuma ciringi 50 agetigira ciringi 10 no gukora mundu uria urendia ciringi 60 agikena muno kana kioneka tembere muno gukira mundu wendire ciringi 45 no we ni athondekire ciringi 20 profit riu tutiroraga kaundu kau ka biashara thini wa iria na ni very important ohoro ye cost of production na hira tukuga ohoro ye cost of production ni ki irahutia ki cost production ri irahutia one nigetha ng'ombe yume iria ri ucoke na thutha nigetha ng'ombe ikurutire iria ri ng'ombe no nginya one ikorwo ihunite na number 2 ikorwo irite irio iria ciagirire cia kuruta iria tondu kwi arimi angi ukuraga mahunirie ng'ombe yahuna igana uu no jigwa ugo tigwo arimi ucio tigwo arimi jigwa acio metagwo arimi athumu
ukuhe ng'ombe mahuti maingi atogea murimi ungi ndora akora murimi nginya wathu tondu wariri arahunia ng'ombe mabebe kana thara kana ukiria no ndiramihe content iria ciagiriire kana kiwango kiria kiagiriire nigetha imuhe iria kiwango kiria kiagiriire riu akora ng'ombe yaku uregana uria ng'ombe yaku ihunite igana uu icokanirire guku but at the end of the day irakuhe rita ici ithano no hindi iyo iri ta mahuti maingi biu ugekora mundu ucio ndarathima cost of production yake o riria mundu ucio angithire euria atiriri nigetha ng'ombe yako imeiria ni kwenda protein for example 2% ni example ndakuhe energy 30% kiria kingi 50% atombani tundu tu uguo thini wa dairy mill amihe kilo iria ciagiriire cia nigetha imuhe iria riria riagiriire so cost of production ni input iria ciothe ririkana ng'ombe no renda guthecwo tondu ng'ombe ni giga na mirimu ng'ombe no renda guthambio guthambirio kiugo kiacio mukamo no renda guthambio ni tondu kurigiria mirimu itagwo mastitis kumu no nginya riri ma cost of production icio ciothe nginya mundu wa wira wa mifindire wewe no kuiga na ka excel kana thomithio kuiga tumathabu tu tunini every shilling no unaro down ki muthenya ati muthenya nigetha ng'ombe no weherita ici 20 mundu ndamuriha mbeca cigana yari irio cigana atia ikire ni nyute ndawa mweri kana umuthi ni thecirwo ndawa igetha at the end of the day ukorwo ikama mathabu maku umenye kana ng'ombe yo nirakuhe baita kana ndirakuhe baita aya uhoro wigi utheru ni undu ungi wa marenda igua wakorwo kihutia na ni tuguka hau ni tondu hena kundu kungi uiguaga gitagwo atia tuika ni gicoro ino no chogo ona ungingira kuna no ku ng'ombe weri ona ukona mundu ucio agithi gukama ni arahuthira mai maingi muno ni tondu mukamo ucio ungikona handu runyondo ruguthera ni unginya ukorutite wira muno makiria ndeto na no ya affect horo wigie uruti wa iria hari ng'ombe okay tuthira mbere na kwaranĩrio na njari niko tukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X net Kameme TV Kenya na thini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo turario horo wigie ng'ombe gukurora we no ti uturi uroraga ng'ombe urarorire ciana irakura urathomithia riu nacio itikuroraga ni tondu muturire ni ukiritohire guko Nairobi riu muciari akirio muciara no nginya thimu ni tuikaraga wiki tutari twarariria riu mwana ni aremwo ni gukurora ni wamurorire riu ningi na ng'ombe no urore ni aremirwo ni gukurora turenda ng'ombe ikurore hariga kwira ng'ombe andu marithagia ng'ombe thumu ira ni thumu ni muingi wura wake ndukaga no maundu macio bangi okay tugithiga na mbere ndira kuririkania uhoro wigie Jamii Pishorizer uyu ni mucere uria wihotanire no rutaga mucere mwega wina mutarariko na cama mwega ni mucere ndunyitanaga umaga kamwe riria ukurugira family yaku mucere kana ni pilau bagutherukio kana mucere fry Jamii Pishorizer doge guconora ni mucere ukuritio no gekirwo bagitine ni murimi kuma Mwea uguo ni fresh na top quality na riu nigetha ukenere mucere umabura maya ni makuraire offer ya mwaka na waigira supermarket ni rothe ya Naivas mucere kilo imwe urenderio 250 hado ha 300 kilo igire ni 490 hado ha 580 na kilo ithano cia mucere ni 999 ukahonokia ciringi 451 ugire gutuika stockist kana gwitia mucere horira Alex wa Jamii Pishori kuhetokera 0700 081 115 0700 081 115 Jamii pia Mwea Pishorizer where quality begins. Kile gitokea umuthe kiege maini na mucere ndira kuhe horo waguo ni muthemba uriku wa irio ungiruga ukihuthira mucere wa Jamii pia Mwea Pishorizer muthemba uriku wa irio ungiruga ukihuthira mucere wa Jamii pia Mwea Pishorizer kuhetokera 0791 084 724 0791 adikari twala kuna kule umete ni ukwihotanira kiheo na ni ukoro ukihotana kiheo giaku na tugithina mbere na kwaririria horo wigie urimi onocio no urimi no cio ni urimi ru wa mucere riu ndira twarie ru uturathina mbere na kwaria urimi wigie ng'ombe ni tondu akigwa andu aria aingi ni andu arĩa mena ng'ombe mwe igiri na nio tudipendaga nao muno makiria aya ithano ithathatũ mũgwanja 10 ti aingi uguo ngiciria na uguo tungimurika uyu munini ri we utige ng'ombe iria citaga mundu cire nĩ icio kario ahutia no cire nĩ gũcarĩkaga carĩkaga hĩndĩ igua kũrĩ mũndũ rakamba ha atirĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ũtheru rĩ nĩ atĩa mũrutaga mũrĩmi ni tondu kuri ng'ombe ndiyo kana hindi yo gukwiraga hindi yo andu marimaga
no wakoraga nginya ng'ombe ĩyo ĩna gĩko kĩingĩ ndiũ kana nĩ one of the factors iria cingĩtũma ng'ombe ya mũndũ ĩmake ĩcirio nawe ndũramĩrora nĩguo Maina ũguo waiga nĩguo tondũ one of the things gĩtũmaga ng'ombe yume iria-rĩ ona comfort ya ng'ombe nĩ very important tondũ ũtheru wa mbere ng'ombe ĩkorwo ĩgĩthiĩ yakorwo ĩrakomera gĩcoro-inĩ rĩ ng'ombe ĩyo ĩna stress ĩna kĩheho koguo nĩ gũkorwo ĩkĩhutia hormones ciayo ĩgakorwo atĩ ndĩrahota gũproduce iria ũrĩa kwagĩrĩire na matuhe mĩrimũ ĩkagera thĩinĩ wa nyondo thĩinĩ nyondo ĩna tũrima twayo harĩa iria riumagĩra so rĩrĩa ng'ombe ĩyo yakoma koguo ũkĩigua ng'ombe nĩ ciambia kũrĩa kĩndũ gĩtagwo mastitis na nĩkĩo tekinoronjĩ ĩũkĩte cenjetie ũrĩgua thikũ ici nginya ng'ombe nĩ irarĩrwo mattress nĩ ciitonga nĩ ciitonga no to itonga tu twenda kwambatambatĩria andũ aya acio nĩ andũ arĩa mekĩte atĩrĩrĩ acio nĩ wakuriba bora arĩa twaria ũhoro wao niĩ ngomera mũkondoro na ng'ombe yakwa maũndũ macio mekwo Maina na ithuĩ rĩrĩ mũrĩmi ũyũ mũri no nginya ambe ataũkĩrwo atĩrĩrĩ mundu araigĩra ng'ombe mattress ti tondũ wa mbeca tuonaga tarĩ show off aca ti show off nĩ tondũ mũrĩmi nĩ tuĩkĩte empowered no ũyũ wa ng'ombe mĩigĩrĩra yatuĩka empowered akamenya kĩrĩa kĩngĩtũma ng'ombe yake yume iria rĩingĩ biũ one nĩ tũ mattress ta icio nigetha ng'ombe ĩyo ĩkorwo na ũtheru hĩndĩ atĩ yathiĩ gũkoma rĩ one ndĩrahihinywo nĩ mahiga kana ĩgakoma handũ hahehu ng'ombe ĩyo ndĩna stress atĩ atũ kũruta iria rĩ ng'ombe ĩyo ĩgũthiĩ ĩraproduce iria o ĩkĩgĩcoka gĩthagumia rĩayo tondũ handũ comfortable he kũndũ kũngĩ ndĩraiguire ng'ombe ingĩ cirekĩrĩrwo rwĩmbo ona baba mbũgua rĩ mbũgua tũkorwo nake gũkũ oka mũthenya wa rũciũ ngathĩti rũcinĩ baba wao rĩ ndakorire akĩte ũguo gwake hena nginya maĩ harĩa nĩ ithambagĩrio ngĩcoka ngĩona nĩ ekĩrĩte mũciki ngarigwo atĩrĩrĩ nĩ wake ng'ombe-inĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ nĩ stimulate hormones cia ng'ombe na hakiri yekĩrwo tũrĩmbo rĩ gakorwo ĩyo ndĩrĩ na proof yayo no kuga ndĩrakĩigua ikehorerera ũguo but those are continuous research cirathiĩ cigĩkagwo ũrĩmi-inĩ wa iria na nĩkĩo ithuĩ tũrokire na strategic plan itũ tũgerie kũrora atĩrĩrĩ mũrĩmi ũyũ nĩgetha ng'ombe yake ĩkorwo nĩ ĩramũhe iria akore biacara-inĩ rĩ which are some of the things tũrarora tarĩ he kĩndũ kĩmwe tũrageria kwĩnjiara-inĩ nakĩo rĩu thĩinĩ wa strategic plan ĩno thĩinĩ wa strategic plan ĩno rĩ tarĩu nĩgetha mũrĩmi nginya akore biacara-inĩ rĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ thoko thĩinĩ wa strategic plan ĩno itũ rĩ nĩ tũrarora thoko iria ciĩkuo na tũkũhota gũkorwo tũgĩkũria thoko citũ nĩgetha rĩrĩ tũ increase income tondũ the more better ũrakorwo na thoko njega the high the income tarĩu nĩ tũrageria kwara strategic plan itũ na rĩrĩ he nyamũ ciĩtagwo One Health Global Policies tondũ nĩ tũrarora atĩrĩrĩ one day nĩ tũkenda rĩngĩ kũ export iria ritũ kana gũtwara na nja ningĩ tũgacoka ningĩ tũkarora atĩrĩrĩ no twende rĩngĩ misaada yũkaga ya gũteithĩrĩria arĩmi na misaada ĩno ya kuma na nja mabũrũri ma na nja rĩ he ma factors maroraga na hena maũndũ kambuni cia ũnũko subscribe namo kana trends of the day tarĩu ĩmwe ĩretwo One Health Global Policy One Health Global Policy rĩ ĩraria atĩrĩrĩ health in animals animal health ikari horo wa human health na ikari horo wa environment health indo icio ithatũ rĩu kĩrĩa ĩrageria gwĩka policy ĩno rĩ nĩ gũcinyitithania kana cigatuĩka interdependence atĩ wakama iria rĩrĩ when you talk about human health tũrarora iria rĩrĩ mũrĩmi aranyua is it health nĩ rĩranyihia malnutrition ya mũndũ tondũ tũkarora from the value side na health angle iria rĩrĩa rĩrateithia mũrĩmi atĩa mũrĩ-inĩ wake is it safe for the consumption then twathiĩ he ng'ombe rĩ nĩ tũrarora ng'ombe ĩno kana animal health nĩ tũramĩrora atĩ nĩ irathecwo cindano kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩno yũkaga like zoonotic diseases icokaga kũnyita ng'ombe ikarigĩrĩria nĩgetha yume iria rĩtarĩ rĩega kana iria ithũku kana maũndũ mangĩtũma mũndũ akorwo akĩrwara rĩngĩ anyua iria rĩu then twakinya nĩ ũhoro wa environment rĩ nĩ tũrarora ta organization ũrĩa kana twĩna maũndũ maya maretwo solar energy twina maũndũ metagwo waste management so tukakorwo nĩ tũrageria kwĩnjiara-inĩ na strategic plan ĩno itũ atĩrĩrĩ kũngĩgakinya no gũke mũsaada wa USAID kwĩ mũsaada ĩtagwo ya FAO IRIR yũkaga macio nĩ factors marĩa tũrakorwo tũkĩrora tondũ he kĩndũ kĩmwe andũ mariganagĩrwo atĩ one day no mũkanindi andũ aya so nĩ tũrageria kwĩnjiara-inĩ na policies icio nĩgetha rĩrĩ ngũrũ itũ rĩ kũngĩgoka ũteithio kana kũngĩgatuĩka iria ritũ no tũrĩtware na nja wa bũrũri rĩ some of these factors twakorwo tũhĩtũkĩte kĩndũ kĩngĩ nĩ Vision 2030 nĩ yaragia ũhoro wa agro processing
ni aragia horo wa ku reduce poverty thini wa Kenya ne toire vision 2030 irio kuo to tutire turagikinya hau uguo no turatindikana nao na Mwai Kibaki ni okite na nyamu yo na kima package na njira njega muno thini wa industry ciri ni turagiria kurora atiriri ni atia tungihota kugeria kwijia na maundu macio na agro processing na factory ciari ho nigetha citeithiririe gukinyania maundu macio namba 3 tu na nyamu citagwo SDG sustainable development goals sasa plan ino itu niragiria kurora atiriri ni atia tungi ni tauni yaragia uhoro wa zero hunger na zero poverty ku reduce poverty reduction of poverty tungihota kunyihanyihia thina atia na twarora mundu uyu ta murimi ri to ni ari mathina make thini wa industry ya iria ri tungimunyihanyihiria atia mathina make na ni tweta mukurima bora tumurore we ta mundu uri tungihota kumwarain tondu mundu uyu nigetha agie na ukurima bora agie na ukurima bora nigetha twendie iria ritu bei bora na tuone thoko bora no na soko bora riu no na twambiriria haria ukurima bora akore mundu arahota kurima urimi na uigirire kuria wagirire ni kutuhe iria bora kana iria rina quality iria ciagirire na namba 2 iria ritu riathi thoko ri ni ukorwo rikiendio wegega tondu iria riambiririe kuma haria kihumo maina ngwire andu aya wigua makona ukurima mekuritie muno ri andu ni mahotaga gwitwara thoko ciao nyingi no murimi wa ng'ombe igiriri angihota ta gwitwara thoko-ini icio na compete na andu aria angi murimi uyu no enyitithanirie na society tondu kuria ukamugi koyaga ndini no manyitithanie na society na ndikio union ya Murang'a ikuo andu amenyitithanie na union teyo tondu thita union ri taru no hinya muno murimi wa gaturi wa kwanyu agikora handu ta haha akeria maundu maya no ekwe thini wa union ri ndi haha ri ndeza guka kumwariria maundu make ni murugamireire ni ndata kunyita mathina make board ya union ya Murang'a ri ndata kunyita mathina make maikara the maka discuss me hamwe tani he kindu kimwe kia nyonaga tugia thiturite ngai matuini nigwa nyamu ne yetagwo ni tawa yetagwo ni Babeli kana iyo Babeli iyo ri andu acio manyitanire magiyaka kio banda gukinyira ngai ngiyakio na igura gadwa yari andu a serious ni manyita na muno serious akara ndo itaki kama ni fuse ngo mako ni fuse makihora language tofauti ni tondu wa unity yayo there is power in unity andu mekite mehamwe ri there is power in union so twoka twi hamwe ri ona twathi thoko citu ri ni twota ku bargain price ni twota ku bargain traceability ya iria ritu ni twota ku bargain quality ya iria ritu tubicite na factor icio ndakwira horo wacio iria cigukorwo thini wa strategic plan itu tucikirite thini wa murimi thini wake ati akika maundu maya metagwo practices daily practices every day ni ahota gukorwo akinyitire maundu macio akona urimi mwega akora ge produce iria na njira njega na cost ya thi yes tatwira tiriri haha okay dio kana ni gathina gakwa tondu na ningirereirwo kuria guakiwa gaturi tugikurite na tukurite tukirora ng'ombe ri ng'ombe itia turoraga no ni twaroranaga twasira hara ciga turora no ni kuri quality ya iria ni dependaga na regions tondu ndaima gicagi ndoka Nairobi kuria ndagiukire na kuria ngiri na kuria nduraga ri rimwe no iruka mugicagi ukanywa iria ria ku ukaigwa ni tari yagia na cama muno kana ni taimata muno gukira maria maria mangionywa kuria kungi ndauga gwe tondu kuria andu mariki Mombasa gwe mena ikuna kuria kungi ni kuri factors itumaga iria rigie no tiganu kana ni murimi athukagia urimi iria riu niguo ugo iga iria ni kona taste tofauti ni tondu several factors factor ya mbere ri kiria urafeed ng'ombe yaku ng'ombe yaku kurikana kiria uramifeed ri whatever you itagwo input garbage output garbage wahe ng'ombe kindu kiega ri igukuhe iria riega tau no igwa ng'ombe ngiria miramba mingi muno ri iria ru ritwenkaga ria quality na batafati ya iganite iria ru yaruta ri iria rirakinya kiwango kiria kiagirire no ti iria ng'ombe yogiri kana ti mundu miogire iria ng'ombe mamai ogere iria mai no ni tondu ng'ombe yo ri rigikire umifeedire na kio ri ni ikiri atia ni kiria yaruta ri ni kiro miheire angi ni irio urakora irio ingi cirathondekwo thiini wa guku ri nginya ni rima taste taru kuhindi watwikaga he indo ingi uheaga ng'ombe ukaigua iria ru rira taste kindu kiu so it depends na kiria murafeed ng'ombe yaku ni rutaga taste ya iria number 2 maina taru ithuiri county fresh gwitu kuria mura MCCU twina iria maita meri twina product ile to county fresh iyo ni 90 days iria ria turathondeka 90 days na twina yogurt itu ile to county premium iria ri ritu to county fresh ri tondu ringite thoko na njira nene ri keke atumaringana njira na thoko nene ri ni tondu wa taste ici urari horo wacio ri ithuiri iria ria kinya carbon ini ri
kambuni cithiĩte na mbere biũ cirahota gwĩka maũndũ manene rĩ nĩ irutaga kĩndũ gĩtagwo ngii makĩruta kĩndũ gĩtagwo bata koguo iria rĩgũkinyĩra rĩ kambuni imwe rĩtikorwo rĩ whole no it's not a whole meal tondũ kwĩ andũ marutire icio component icio no ithuĩ rĩ rĩrĩa account fresh rĩ ritũ rĩ tũtiakorwo tũrutĩte kĩndũ it's whole milk niko kuigua taste rĩngĩ no heo karia fulani wĩigua taste yo ndinatwara ti tondũ iria nĩ rĩũru rĩngĩ no korwo rĩrĩ component iria cirĩ kaya mugacomoretwo imwe he indo cicomoretwo cigatuo kĩndũ kĩngĩ no rĩ narĩo rĩ nĩ whole nĩkĩo na thogora no ũmwe rĩu nĩ ũkoraga rĩu rĩ thogora no ũmwe na nĩkĩo igua rĩu ĩtagwo maximum kĩrĩa andũ acio no mara make profit nene mũno tondũ iria rĩ rita ĩmwe kana rita ici ithano rĩ rĩngĩ mathondekire indo ithatũ kana indo igĩrĩ maruta ngii na bado mendia iria rĩu na maruta kĩndũ kĩngĩ na bado mendia iria rĩu so nĩguo igua andũ arĩa marathondeka profit nene as a processors nĩ tondũ wa maruta macio nĩ ĩtagwo value addition you value add more iria rĩaku as you grow na as you grow as a company koguo rĩ ona ithuĩ at one point rĩ if you are looking at the business as a profit making organization no nginya twakinya rĩngĩ hau tũkinye nĩ twambia gũthondeka kĩndũ ta ngii gũthondeka kĩndũ ta butter but for now rĩ the best milk I can tell you here nĩ County Fresh thaici matanakinya kũruta indo icio rĩ tũnakinya hau ũguo rĩ reke tũnyue iria rĩrĩa County Fresh tondũ rĩngĩ twĩ biacara mũrĩmi no arenda gũkorwo rĩngĩ akĩenda income mũndũ ũyũ no shareholder wa kambuni no arenda kuona kĩrĩa investment return investment yake ĩkĩongerereka so no nginya at one point rĩ tũrĩkinya hau no tũkinyĩte hau ũguo rĩ tũtunyue iria rĩa County Fresh iria nĩ whole meal ndigwana thikũ ici andũ marakena mũno makĩriongerera makĩruga keki nake makĩruga tũmĩkorogo mararienda mũno makariongerera hau ũguo tondũ ĩna gataste kega tukimurika tuthiite mambura-inĩ ma ndithemba na thĩinĩ wa strategic plan ino yanyu no nginya kohe kĩrĩa mũrenda kwenderia nĩ hena lengo he harĩa mũrenda gũkinya wĩta one of the leaders thĩinĩ wa MCCU muonaga mũgĩkinya kũ kana lengo yanyu ĩkoragwo arĩ kĩ na nĩ kũrĩ anything new andũ meterire mambura-inĩ maya tũrathiĩ ma ndithemba mambura-inĩ maya ma ndithemba rĩ tondũ strategic plan itũ nĩ ya mĩaka 5 ũguo ndĩrakwĩrire na ĩgũthiĩ na matĩna o kahora na tondũ nĩ tũramĩthondekire rĩ ta rĩu mweri 28 twĩna igongona inene mũno mweri 28 Friday ĩno ĩroka arĩmi maimĩte the whole county tondũ union MCC Murang'a County Creameries Cooperative Union rĩ it's an umbrella ya society ciothe cia thĩinĩ wa Murang'a koguo rĩ na nĩo shareholders nĩo owners a union nĩ tũmetĩte moke twaranĩrie twĩranie atĩrĩrĩ strategic plan ĩno itũ ya 5 years ĩhana ũũ na nĩ tũrama involve tũgĩthondeka nyamũ no rĩu gũkakurunjiri nĩ gũkatũgerie kwaranĩria nao tũkĩma break down kidogo kũrĩa tũrenda gũthiĩ tao tondũ rĩrĩ tũkoretwo tũkĩrera tu ũhoro wa bei tu iria thĩinĩ wa Murang'a no kĩ maũndũ mangĩ maingĩ me thĩinĩ wa ũrũmwe kana wa unity andũ mokĩte hamwe na ũrĩmi-inĩ wa iria mangĩka me hamwe tondũ hĩndĩ ĩngĩ ndakwĩrĩte atĩrĩrĩ arĩmi aingĩ a kahũa rĩ matiririkanaga mbeca iria marĩhagwo hĩndĩ ya kahũa no nĩ maririkanaga maũndũ marĩa mekire nĩ tondũ magũka me hamwe mena special purpose vehicle ya kahũa rĩu na ĩno itũ nĩ iria nĩ twĩũria atĩrĩrĩ nĩ mũndũ marĩkũ tũkorwo tũgĩka ta rĩu mambura maya ma Christmas rĩ no tũraratwo nĩ atĩrĩrĩ tũngĩhota ta on board more people ta distributors tondũ tũrenda increase kwendia iria ritũ nĩ twagĩrĩire kũrora kana no tũgĩe na offers kidogo no tũgĩe na offers thĩinĩ wa matuka maitũ offers tũnini atĩ mũrĩmi nĩgetha aingĩ mahote gũtaste iria ritũ tondũ mataste no megũcoka board nĩ reciria mekũ-release prices kidogo mahena tũ discount kidogo hapa na pale andũ metĩkĩre kũnyua iria ritũ na njĩra nene nĩgetha mahote gũkorwo makĩmenya iria ritũ ona distributors no tũracaria nĩgetha mahote gũkinyia iria ritũ rĩkinyĩre andũ aingĩ kaũndũ kau kangĩ nĩ atĩ tũkĩkorwo nginya mwena ũrĩ tũgũkorwo tũkĩarania na arĩmi koguo mũcimu wa Christmas arĩmi megũkorwo makĩũrania atĩrĩ maũndũ marĩa tũraririe na MCCU nĩma nĩgetha tũkĩingĩra Januari rĩ one of the input ya tũrakwambĩrĩria nayo rĩ nĩ ũhoro wa sacco ndakũhutĩirie tondũ this is part of the biacara tugire biacara iria rĩ to iria tu hena other factors ciũkagĩra hau ũguo nĩgetha mũrĩmi akorwo mũrĩmi wĩ biacara-inĩ rĩ ti mũrĩmi iria biacara-inĩ mũrĩmi biacara-inĩ rĩ no nginya arore ng'ombe ĩno yake atĩ kĩndũ gĩtagwo multiple revenues multiple revenues rĩ hena wendia wa iria nĩ endia hena ũhoro wa biogas akamenya atĩrĩrĩ ingĩthondekerwo tondũ mai maya ma ng'ombe nĩ mathondekaga gas rĩ athondekerwo gas ĩyo rĩ egũkorwo revenue yake nĩ atĩrĩrĩ egũkorwo agĩsave mbeca cigana atĩa o mweri that's a revenue indirect revenue ya gas ndiragũra gas na thitima tondũ kũrĩa makiruga nginya na thitima one na mũta icio he andũ angĩ marathondeka
gicoro giki fertilizer ya kiria fertilizer ya crops cia okay angi makahuthira mai maya ta thumu ya call it organic farming na organic farming ndai ni raria mbeca muno tondu andu ngimenda kuria kindu organic number 5 ni turage kurora murimi atiriri avario ng'ombe yake ati as a cow this is an initial investment at the end of the day ng'ombe na kumiendia ona ina value so the biashara yake ya iriari ina value tutwende kuruta murimi one urimi wake wa iriari ina 360 degrees ati na buhe value ng'ombe na athinjwo rwaru ina mbeca ona njua ona kienda geci nyama so akarora kona investment ino yake uri igana so those are some of the things twagiria kurora murimi ethini wa biashara koguo kamini yazire na another thing tote tuko tugikara December tuko tugikari that one of the components kara one of the areas twarorete muno thina strategic plan ni horo wa quality na within wa extension services na taru ni turunchite project njega muno ya cold chain ya mitungi ile to normal can mitungi no ri kia twageria ri twere ku improve quality ya murimi aragia na mutungi arakuriria reke kuma hamuci akama iria rake rikambia kuhero wake muci turamuhehe ho every cooler center ina kanyamu kaheho alikagirwo heho hau uguo agathia kahiria rake kuma muci agiturehereria akiru ni heho already it means quality iria ri no iraithie ikinikiricaga kuma riria akamire ona possibility ya maria guthuka ni anyiha koguo ri it's a holistic plan iria twinayo igukorwo murimi agisubscribe kuri yo na migure na mitikire netikire gutwarana nayo in the next 5 years tukiari horo wa murimi tutiako tukiari horo wa murimi wa ng'ombe tukiari horo wa murimi wa iria and empowered farmer mukulima bora ati ona ngirekio naku enyikeri he can make his own decisions kaundu kage gwirire ni athiriri ni harmonization ya curriculum na mathomithagio tuti guthomithagia arimi tu o mundu okari akamuhe kuringana na kaugi gake tuko ni turahota kurora kire murimi wa arerwo niki is it true kana mundu aramura tondu ni kumakete na make product yake is he really empowering this farmer number 3 ginyo horo wa breeding murimi ni araheo mbegu ri yagirire tuge twenda kuma mitika-ini unukoraga he mbegu murimi araheo nda menyaga ni mbegu muthe na tondu ni murimi ndari amenya ri ni turathurima mbegu ino murimi araheo turamira na njira iriku hena accountability ya veterinary ona ni kuri maheni maingi ni ya mundu akerwo ati agara kuheranga anga mbegu ya 2,000 anga 3 no murimi agakorwo ringiri no gwitikia retikia ringi mundu ucio for the sake riu riko twenda kumuruta riri murimi wetiga kuriha mundu ucio tondu ni ndina wigirire kuginyo wa kuria veterinary kana wina marwari reke we akuhere ng'ombe mbegu unjire tukarihana ngamuriha nigetha hakuriha mundu uyu ri thira ukahurite record ciake ni ngwambia kumumonta ng'ombe ne yaciarari kiri andikite hani mane yaciarire kio kana number 2 iria irauma ati ile is it true mbegu ino ratwira horo wayo niyo kana ithu twigirire mbegu citu twigire twire murimi atiriri wewe nda mbegu ru twite veterinary ukamihere ku gwaku ninga tuko tukirora riri can we have a harmonized breed irahe murimi profit ogutugire so masene mundu maria twagire ko tukirora maina thini wa strategic plan itu thini wa external services itu iria cio cost kimiki mundu murimi mukulima bora at the end of the day mukulima bora iyo ni kaimira ati murimi ekirugama ogwo he is an empowered confidence farmer agirugama igeni ndi murimi tondu murimi na kwenda murimi na ni mwanya nogwo ni ng'ombe ng'ombe iria ciakwa no tareke gucokia thutha hanini he handu wa ndwara wanjira uhoro wigie kugia na maumithio maingi thiini wa kindu kimwe tukwendia iria wanjira uhoro wigie biogas ino ni nyamu imwe mwagirwo kurwo muhunjitie muno thiini wa county ya Murang'a riu ndogo andu ni matige kununga ndogo hindi ingi the project yo kana project muramiciria atia na ninyu muriaga murigo wothe wa gutara na gwikira murimi biogas kana kurendia rure at our department ya extension services one of the output ile koragwo riyo na ituthiite to an extent ya gukorwo tukipatina na tukine ndo amathorekagira ndo biogas tugacoka tugathie tukaria na financials tarita cooperative bank I say this tuikarathi nao tukona atiriri tungiteithia murimi tondu murimi ria gwikirwo biogas yake ringi ni teto na ngirita 70 for example murimi so dagona mbeca icio ciothe no ithuiri ni tondu wa formalization ino ya wendia no thogora wa iria thini wa Murang'a ri twakoni turahota guthie
kwana tatora secure ti kumu secure kuhe financial institution confidence ati no mukombere mundu uria muri he kambuni ya biogas yuke imwakire biogas arihage na mbeca cia iria kana karihaga na mbeca arasave cia gas cia mweri o mweri o mweri to tuge handu mahuthagira ndegio hakuhi 3,000 mundu ina mutumia mundu ina twana tunini ararera naki na kuhihia mai na moruta macio uguo na mararuga naki nuko na mundu ucio nahuthira gas hakuhi 2,500 o mweri kana 3,000 mundu uyu agioka tuthi tunegotiate tugi atiriri mundu aheo 70,000 ri arihe na miaka 3 ri biogas ino ri akora kirihana ndekutira mbeca ciake kana kwa kwa kiongerera kanyamo kanini ri ni mbeca iria arasifu kuma gas iri raguraga kana thitima tondu kwina biogas iria cirakio nginya matawa mundu ucio akoni arasifu nange maraguraga ngo mbeca ciothe akombani arasifu ri akoni cio arariha nacio biogas ri in the next 3 years ri murimi ucio akwa arihita biogas yo na gatigwo yake so ni turageria kurora maundu macio ati we are partnering with these biogas companies nĩ ciuke ciakire arimi biogas makakorwo makirihwo kana makorwo makiriha o kahora so maundu macio nĩ turaka turorete ora tungimateithia tau tatu yo na mitungiri the same case no turathire tureka tau nginya cia solar the same case murimi enda solar atia Ada wikirwo solar. Ada wikirwo solar ri. Arathi that's part of the solar kiria energy no kukura horo environment. Moruta macio turari horo wamo. Ada wikirwo solar ri. No athi asecure roni na statement ya iria. No tureta mukulima bora empowered farmer ati statement iria no imuteithie na niko turiga andu baime kuria informal sectors tondu kuria ndakona statement guti kindu ona ni ha guti kindu angionania ona ngitwo kuheo ngombo gutiri kindu kingirumirwo kioneke agirumirwo kionwo na batu ni turambia na sako itu gukwiraga sako itu ni kuwekera maundu ta macio ati murimi witu to ne witu hasari on interest ni ukoro ithi kidogo nigetha akora giteithika so most ni maundu maria turagiria korora ta union maria magiteithia murimi na njira nene nigetha agena multiple revenue ukwiraga nigetha akorwo agikenerera urimi wa iria ati akirugama mbere ya andu etwo ni murimi wa ng'ombe ni murimi wa iria he can start with the confidence ta biashara uri ungi you know hindi tukwaria horo wigi urimire muthuri witwo Gitauri you know rimo tunaga mbica ya thuri maikangitie tumiaka na atumia ona thaa ici riu andu mambia kunjikira mathabu maranyu rathiite riu thiite ng'ombe-ini riu rathi you know koguo ri tunaga tari urimi wa andu aria maikangitie tumatuku aciari aitu you know uhoro igi mbeu njithi urimi-ini ukoretwo wikarite tutari uhoro igi Gen Z turari uhoro igi Gen Z you know uhoro igi mbeu njithi kuhimbiria urimi ri especially Murang'a kuri uri na iria-ini ri gukuhana ati reke njuge bwana Maina ucio ni undu gukorwo wi muritu muno no koretwo wi muritu muno tondu andu aingi mabicaga kana wenda kuingira biashara warora uria yanateithia andu angi so andu aingi marabisi urimi wa ng'ombe na wa iria kuringana na uria aciari ao meka no rikane aciari aingi ao ri biashara yumagari yumaga riu unginegera kana ga standify gasore murimi wa ng'ombe na gucorera mu biashara wa undu ngiri gacuraga murimi wa ng'ombe mundu muhinyiririku muno na gikoki kona thinda riu mentality yo ri irio thini wa andu aingi but ni gukite maundu maingi ma uthomithania wa biashara na ni ngwirire gucenjia kuma kindu gitagwo agriculture you just culture the agriculture thing to agribusiness mabi kumiona from the perspective ya biashara no maybe from the word go nduguте ikinya if you base your mind kana ukebira biashara become better biashara in investment you put there you account for it ni kro ina account muno gukirora koguo ri kwina uthomithia muingi muno uhoro wa iria thiku ici wana wa ng'ombe nduri na giko andu mona tari giko system ni ciokire nyingi thiku ici na ng'ombe ni yarerwo nginya town-ini ndigwa ugaginya ni rekirwo rwimbo rekirwo nginya rwimbo so iyo ni new technology iria ikuo so ati wi system ni yaku taru haha we no urime ng'ombe gwaku muci system ni ciokire mitambo thiku ici nginya kwina macini cirakama ng'ombe yaku nginya feeding system ng'ombe yaku irabatara tu mundu umwe tu athia mikirire mahuti haria mutu moka merehete na conveyor belt makeitirira ng'ombe ikaria ikahuna igakorwo nginya kwina system cirathambia kuuthi to nginya mundu ingire technology ni ukite na njira nene muno mathaa ma gukama yakinya ng'ombe ni menyaga mathaa ma gukama igathi kaingira thiku ici kwina macini cia gukama igikama guo ri
rikiuma ri ni rirethima wi haha igakwira ng'ombe itagwo Wanjiku ni hindi ingira njoku ni hindi irakamwo irita 10 12 13 koguo uhoro wa uici ri gutiri tondu ikirikia gukama uguo ri irakuhe real data ati ng'ombe yo ni akamurita 20 ko ni sira expect twarwo thini wa thoko koguo ri uri mwiria reke andu mauhimbirie tondu one thing muri ndaga mundu mutihire mundu gatika kuri irio koguo to nginya physical ngoro de kuria gwitu gaturi nigetha nime asha no urimire oria how the uri through system iria cikuo thiko tanu thie twina system turekira arimi na turabidi gwikirira mo turaiga atiriri murimi athimuro iriari agatumiro message ni ekatia tau tukiga ni wego kuna Nairobi iri mundu wathi wa kwira collector witu athie kwera iria hau athimira iriari ekothim namba yaku ni arahuthirwo ri hau na hau ukamenya kiroko gya thinacara na dakika 50 ni wiria ria kwari oywo na ria thimwo rita ici ko na ikinya handu mundu ucio oe acokie iria riaku thinacara na 59 ri wende kuona iria yaku thinacara na 50 koguo ori ni iria ni kumita moko-ini maku sure so koguo maundu macio twagire kurora na tukagire ku encourage mbeu njithi igire kindu gitagwo smart farming na agribusiness niketha mareme urimi u na nukura ungithina gukuma buri manager people are farming big na nikuraga murimi wa iria na murimi wa mahiu niyo the biggest tycoons no korona andu anini maingiririo urimi ucio na njira nene muno makiria na makome mena indo ciao yes tondu wa inheritance ya ciari na kino tu compare na bururi witu wa Kenya ri ni tondu wa kurora maundu macio ma utene ukora ni marorera muno ko ni turehoya na kuri moragia makauma gicagire matigare na ng'ombe ne ruri urathie ku ruri Nairobi ni gutoki hurire guku ri na andu a Nairobi ya mothe guku ri menda gufindwo ni murimi uriku no marenda iria riria tondu wako no uriria mothe kwa no uriria twagitigira warimi twatigira undu guthondekera iria so let us go back to our villages like to invest iria na iria ni kindu kiega muno tondu okuhe kindu kiacu wa murimi daily income ni iria ni compare urimi wa iria onokoro ringi nduri mbeca nyingi naki na murimi ma indo ingi ciko seasonal kwindo cirehagwo seasonal tanu makorofia makaga seasonal magathie maembe the same case niguo hino cokaga season ona cioka cigathii na ciathii ri wenda kunja tugicoka mieri 5 thini wa mwaka meri ino ingi mugwanja ri murimi ukorwa akiria ki if you agree kana uge uguthio full time kugu urimi wa ng'ombe ri ni bata muno nuko arimi ingi mena indo ta icio ri matigaka ng'ombe mucii karega riri ukanyitagira gwa thuka kunyitagira riri o mweri o mweri uweterire hindi ri gaka atia ndi gakinya barisi otoguruiga ni kuri kimera tarukia maembe ni dana media muno maembe kuria Murang'a ni ndimagithie muno na kuria Maragwa na kuria Kabiti ku ni ndwikanitie na kuria Makueni barisi acio ri unasema ni wa mahembe ni one of the directors okay nice one no ona murimire ya ng'ombe ri ni kuri hindi ya mahuti na ni kuri hindi uko no kunderu wa mahuti hau na hori niho thini wa kioneki giki gitu ri turari uhoro wa fodder production tondu murimi ndehota gwika maundu maya ri we are planning kugia na ituo iria turirehagira arimi aitu tarwo ndi twina irio njega muno ciretwa happy hand turahe arimi itu number 2 ni tura come up na storages na kioneki gitu ri one ni kwamba ku establish shops iria turitwaragira arimi hi na muruta macio guo na tanu twara kambuni ta ingi cimigunda menene muno thini wa Murang'a county na ni tura ciragira tugitwikare thi nao twaranire tumenya atiriri no matunimire nyeki tondu hindi ya riwa rioka ri murimi what happens production ithiaga thi nona na ikone murimi ma biashara iniri production yambia guthii thiri ni ambia kurusi angota ku maintain atia iria riu riake no nginya korwo ecirithio horo wa silage one niturathomithia tondu tuna daily schools turamenya tu establish murimi kwa githomithio horo wa guthondeka silage akaigira silage ona we mwenye we thondekire we mukulima bora mundu turayihora mukulima bora oyu ri no nginya ambia thomithio horo wa guthondeka silage yake toima hau uguo ri ithe ta union na ithuĩ ri twakona silos citu kana storage citu ile tungigira murimi hi na ona silage ati murimi yake githira ri na ndena mahuti ri no kiagure kundu kuriku to mundu ndena migunda munene wa kurima wa kuigira na andu uria turathi tuthiite migunda iroka iganitwo ihite no tutigwa ati ni tugutiga kurima
kira turikaga ni riri turirehaga those services closer to these people tukama encourage marime muno koguo tukona store icio tukamaigira indo ta hi indo ta syringes yake yathira ri tone ukora thomithĩtie ukora guthondeka yake ngithira before kurite ri no aigire handu haria okioe agatirio muico wa mweri na to nginya korwo na mbeca tondu ethini wa union ndina maundu mengi na ndina ndagata ta ithano first undu wa mbere thirikari ikoretwo support urimi ate tondu urimi bururi ni backbone niguo munyiginyigi wa utonga wa bururi support ya thirikari mwana wa farming ikoretwo hana ri juge oguo waigari agriculture contributes kilo I think 24-25% of the GDP na iyo ni area more formal na kwiragwo ni tondu wa market linkages ri it can go higher up to 27%. Iyo ni agriculture. Na iyo ni percentage nene muno thini wa GDP itu. Then iria na rio ri hasari tadiri sector ri it contributes around 3 to 4%. Ya thini wa ya 25% iyo. Na one of the things thirikari uko igiciria na njira nene atiriri ririkana iria ndi kindu kirateithia murimi daily na kwiragwo agriculture no ri irandika more than 40% ya employment. It creates more than 40% of the employment. No hathi icagi-ini ri in the rural setups it creates more than 60% employment in our agriculture. So gona atiriri ino ni industry ingirorwo wega na njira nene ri we can double or triple our production at the end of the year. Tari uri ni kwari na itagwa githiki ni Marabo Declaration 2014 kule Equatorial Guinea. Na ni watu kita tiriri economies kana budget ri thirikari sigiri gukinya 10%. Taru this last year and this year I think agriculture ahetwo around 78 billion. That's around 3.2% of the budget. Nini muno. Icio ni besa nini muno sigio murimi. No magithina pa this declaration ri tuge ona makinye 10%. It means no wa triple allocation ya besa icio kwi murimi kana thini wa agriculture. So it means net effect kana ugithi sokete na thuthari no ugi atiriri murimi ucio onake ri if he is not going to triple he might double the production. If you have tripled the allocation as per that declaration, I think even January Kampala they did the same. Actually, don't origa to hana like kita 3%. Na nona taru origa maputo declaration ya yogeta adu maroke 10%. Yes, Marabo, yes. Nigo maigite, nigo magete kuroma makona atiriri. Kure gikaro ku gikaretwo ri. Magete makona atiriri. Agriculture thini wa Africa ri. Agriculture ni kindu gitari kiatuika explode kabisa. Na explode na njira nene ri. No ikorwo mwihoko wa mu Africa. So makona atiriri if these economies can no mahote ku fund kana marokiti besa nyingi kwithino kana uritu wikirwo muingi thini wa sector ya agriculture no tukurie agriculture itu na njira nene tondu one we do a lot of export we do a lot of so many things uri aikoro no mahote ni matuhe 3.2% tha ici ri nao Kenya budget ya Kenya ikatwara ukitirwo if it is talking about 3.2% it means magikinye iyo ri 10% it means ni ma triple allocation itu na ma triple allocation itu ri net effect kana ungithi sokete tu holding other factors constant no to get it ona murimi weri to produce 5.2 billion iriari no tote ko double kana to triple to 10 billion production to 15 billion then murimi nake weri uyu wa ng'ombe mwe tithatu na niwe ura contribute 80% ri ni ukota ku increase rege production yake iria kana ng'ombe ciake na si double ndenda tuinikiririe na tuke tukiwe uria mufagite na ugitire murimi mucemani ucio mugithagathagite na tugithiaga uguo nigetha tuinikiririe Kenya Benegra ni kiheo na nigetha tukorwo tugioka gutiri hande to ino na nigukuritie kiuria haria ni tondu wa Jamii Pishori Rice na ndakurira muthemba uriku wa irio ungeruga na mucere wa Jamii Pishori Rice na reke twambe twoe muhotani. Hello. Hello. Kwero atia? Kori. We mwana uriku na witagwo atia? Ndekere nyaga nitagwo Daina. Sorry, okay, daga sauti kidogo. Na kwambia naitwa Diana kutoka Kirinyaga. Diana kutoka Kirinyaga? Wewe unafanya nini Kirinyaga? Kazi tu, biashara kidogo kidogo. Okay.
Naona kama wewe ndio umefaulu kwa jibu letu la leo. Na utapokea zawadi yako. Okay, nashukuru. Safi. Asante sana Diana. Okay. Uzidi kula mchele wa Mwea Pishori Rice haswa tunaelekea Disemba. Uko na mpango gani? Nafikiria tu venye sasa kumekauka hakuna pesa. Though nanunuanga polepole kidogo kidogo nikiuza. Okay. Asante sana. Okay, nashukuru. Okay. Ucio ni Diana na ukorwo gitumirwo kiheo giake kwitukira namba uyo twaria hamwe twaria nake kuma kuria kwa jamii Mwea Pishori Rice. Renda tutirihe ni tondu wa mahinda rio rititagira muthamaki. Na nigetha turirikanie horo wige mucemanio ucio mwitanite mweri 28 yes. Uri twina mucemanio munene muno na ningwenda kwira mwiroreri witu wa Kameme TV na murimi wa Murang'a County Creameries Cooperative Union arimi othe iria ati niturikarire thi na turoka na kioneki kiria gigituteithia gututwara the next 5 years na niturorete maundu macio maingi tukwaragia namo haha uhoro wa extension services tukarora uhoro wa economic empowerment tukarora uhoro wa value addition na tukarora uria tukota kunenehia thoko itu na nituragirira mubango mwega nigetha tuhote kumenya uria tuko tukiarokite resources citu na tugukorwo tugitwarithia murimi witu na mbere na tuikara thi turona ino niyo njira iria njega after gukorwo tukiaraniria na arimi igututwarithia kana guteithia Murang'a County Creameries Union ithi na mbere na turarikia guthondeka document yo na turabanga mucemanio munene muno wa koro kuria Murang'a County Creameries Cooperative Union Maragwa uria ni mweri 28 na nitwitete arimi aitu othe kuma kona ciothe cia Murang'a nigetha moke twaranirie tumere kuria tumite na kuria turathie tondu twina kioneki kiega na twirago twandike kioneki gitu na ndemu nene muno ningĩ muthenya ro ucio twakorwo tugi celebrate 10 years kuma riria union ya Murang'a yathondekirwo which is 2015 na twakorwo na andu aingi magiuka twakorwo na guest speakers makwa magitwariria nigetha twirane atiriri twaima haha ri niko turathie gutiri kindu kiega ta mukomwe na mugambo umwe ni twi unity niyo key thini wa Murang'a County koguo ni turamwihoya mwiharirie muri 28 mugoka nigetha tunyitane twi hamwe twaranirie turanie kuria tumite na kuria turorete na haria tungenda gukinya na njire mwiroreri witu ati kuri na kayo tugakorwo nako tuhariririe arimi aitu murimi ukana kanyamo kanini herafo turenda arimi magakorwo mokite he murimi ndirona ta kindu kia ng'ombe muthenya oro ucio akangami uthiro guku koguo turenda mundu akokuru akorwo agiotha nigetha mundu ekinjie nigetha moke twaranirie na he mundu ukainukia ng'ombe twakonginya na gakeki tugagitinia na twakona mahoya magucokeria Ngai ngatho na twakona so many other activities nigetha twirane kaundu nigetha tumenye haria tumite na haria turorete koguo ni turamunyita baru ni turamunyita ogeni muga kundu tugacokeria ndu ta Cooperative Bank tondu matunyitiriire ona Blue Sign ndonire marigire kanyamu kako ngihari me kidogo na omogere kanyamu kao hau uguo na indo ingi goodies maratuhe na andu angi aingi makohto mike exhibit kundu kubu uguo ni wakona exhibitors andu indo cia ng'ombe mafegri makorwo kubu uguo masakuri makorwo kundu kubu uguo moke nigetha makeririe arimi a Murang'a makimeraga maundu maria mekaga koguo ni turamu welcome na tukagani thegio tugikinya muthenya ucio yes thank you na no githire chozo saba roiga ni twatariria ndeto yo wega na akiuga horo wigi murimi gwarateithika na maundu maingi to iria tu ni ndeto igukorwo igimahura boost na njira nene muno makiria koguo ngatho cia mwanya na no tukiugire Murang'a kurwagira na andu a Murang'a mathie na mbere na gutonga tugane county itaga niguo thank you so much na njokirie board ya Murang'a County Creameries ngatho ni gukorwo makitunyitire kioneki giki nigetha tunyitane na tutwarane twi hamwe muno tondu acio nio maigaga they are the policy makers so niwega makahimbiria kioneki giki na makora nio njira iria njega ngamacokeria ngatho thank you asante hindi rege tukuona kanya ni tukurani iguru rigi andu aria marenda tondu anake anini ri noko ni kuri mangenda kureithia no mekorwo magiuka kugira support kuma kuri inywe na matire na ng'ombe makwamba kurehe to matire no ni mwina sako murambiriria uria mugain corporate ginya andu aria marenda gukoma makiambiriria na mutwarane na okajane ni tondu kuri andu memushi magenda kugura ng'ombe gucia next time mwarikia ku launch mwathie mwagia mucemanio Ngai atuhe mahinda mangi no ko ni mwaka ukite no tugutwarana ka rugendo kau na tumenye andu marateithika ate
kabisa. Thank you, asante sana. Asante na shukuru. Thank you muno makiria ni tukorwo tugikinyia cigie ndereti itu mia kana rucini rwa umuthe na nigetha tukorwo tugikieherera gukwendithĩria urime mbeca urimi wina mbia urimi wina umithio na tumana gitao wa Kamau kuma kuria kiganda kia iria kia Murang'a na turerana uhoro wigie urimi wina mbeca uhoro wigie metikai ng'ombe iria ciacarikagio gwiga gwitoria tutigane na turiganirwo kaimana no tumathe motaro kuria tungimona na kuria tutekwoinio gicande nigetha tugiteithike andu anini men encourage na momiririo kurima ithuĩ tutigathia gwiciria ati kuritaya nirio tureciria horo wigie ng'ombe na nduyu kambiriria ko twambiririe oro thaa ici turime tuthukume turio guku kia matawa na tuthukume twikuria o mundu akiri ngatho cia mwanya njitagwo mena kiwa mucera wa mbare ya Mutaimeri Maathani ndi wa Mwangi nake Maina ne wa kumoro kuria kaunti ya Tanga kaunti ya Murang'a ndimwendithirie muthenya mwega wa kirathimo urori magukumia nake mwene nyaga atirithanie nawe nginya rire inama na riarikia gucoka ngoini na ugithie guthumura uri ina rwimbo rwa uhotani ngai njega.